ya Bodeni, shauri yako, Poda Mali, Lake View, Framigo, Kivubini na ingine nyingi. Doing what? Kujikeep busy. Alafu tukienda home sababu tuko na holiday like 3 weeks. Tusijiingize na vikundi mbaya home. Zipora Waithirani umwe wa mumemba wa gikundi giki na rauga kwariria ciana iria ciumite mitaa ya ibanda na gucitara niguo gucitara kuumana na kwiingirania na ikundi cia wikinai huku makihandaga miti niguo guthaitira maria maturigiceirie. Tugukite guku cukuru ya Baharini Primary Comprehensive School kuhanda miti na gukuria miti haria tuhuthagira miti ta undu umwe wa gutuma tucokaniririe ciana na kumateithia na kumariria ni undu wa kwiyeherithania na ikundi ngananie. Haha cukuru ino eri ciana nyingi ciumite micii-ini na matura-ini mauma kuu kwina ikundi cio ngananie. Ciana citu ni ikoretwo ikiingirana nayo na magatuika mwao, no so far so good. Turacokia ngatho ni tondu nituhotete guthara ciana gakundi ga ciana through kuma engage he kuhanda miti. Nigeko kiria amemba a gikundi giki maugite ni monete maciaro kona ni mahotete kwariria ciana imwe na cigacenjia mitugo, undu uria maugite ni ubataire kurutithio wira mitaa-ini yothe ya ibanda. Kitu imetufutia tukuje katika hii shule ni ya kwamba watoto wengi ambao wako hapa ni wale wamebukana na mambo ya mtaani, tukikumbuka ya kwamba hii shule ya Baharini iko katika mtaa wa Shauri Yako ambayo inasemekana ni origin ya watoto ambao wako kwa magenge kama Confirm, Desert na wengine. Charles Kimani, mwarimu munene wa thukuru wa Baharini, augite amwe a aciari ni makoretwo macangeire hanene ciana ciao kuregenyuka mitugo ni undu wa kwaga kahinda ga kwaraniria nao. Ari andu matararuta wira wao tondu ciana ciarekereirio arimu kwi mutugo na muturire wa andu uria magirire kurutwo. Aciari ni marekereirie arimu wira wothe. Arimu ne wa aciari, arimu ne wa hunjia, arimu ne ndagitari, maundu mothe marekagiririo arimu. Muciari wa kiriu ni aregete wira wake. Muciari ni woreraga mwana, muciari ni wonagia ciana mutugo, muciari ni we wanjagiriria kuruta mwana kuume munyinyi muturire ura wa. Na riri ciana cigukorwo rutha, aciari mathigatitwo kugia na kahinda ga kwaraniria na ciana ciao na kugereka mithiire yao. Handu-ini ha Muthingi TV, Ketwo King'ori wa Gatundu.